Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Muthingi TV na kunyita ugeni gukwa Gikunjuro kia Mohoro thaa ici ari thaa 10 cia hwaini ndirikĩria ngĩkorwo ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte no mbere ndaya twamũkĩre mamwe ma marĩa ngũharĩrĩirie. Minister wa thitima ũrũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ ũrũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a KPLC na Kengen gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ hinya igũrũ rĩgiĩ kũra gwa thitima gwa mathaa 18 kiumia kĩhĩtũku. Na kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mathomo nĩ ĩteanĩirie bodi ya ũrũgamĩrĩri wa cukuru wa kothi cia moko wa Kiambu ũĩkaine ta KIST. Na mwandĩki ũmwe wa Mohoro gũtharĩkĩrwo arĩ wĩra-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya aruti wĩra a thibitarĩ wa Mama Lucy. Na no ũkĩaranĩrie na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra harĩa kwa nĩ Mwangi wa Murugi na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge ya gĩbũrũri nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũgĩteanĩria ũrũgamĩrĩri wa bodi ya cukuru wa Kiambu Institute of Science and Technology ũrĩa wĩkaine ta KIST kũrũmĩrĩra kĩrĩa Amerikanĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra cukuru ũyũ ũndũ ũmwe na ungumania. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkĩtiĩrĩte na kũrĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo akĩgitĩra kana kũgitĩra na gwĩkĩra ũgitĩri cukuru-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ amemba a kamĩtĩ kana a bodi ĩno matinagĩcokeria cukuru-inĩ ũyũ makĩrĩrwo gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Chairman, may I comment on something? Please, we talked about the board of trustees coming to the institutes. I want to tell this committee that the offices of the board of trustees are beyond our gate here. So we share the gate. No, and we blocked them out. Where? No, let me clarify this. Yes. Now that I may not have powers as the principal to tell somebody that you are not going through this gate. These people shall hold this land in trust. Now, 2013 we have a proper law, the institution is running. Yeah. Now, they need now to take back what they were holding in trust for the public. Now, and at what point do you now say, I want to do business? I want Riara Farm. I want what? That's what we are saying, it was fraud. And honorable members, I don't want us to open this discussion. So that these people were, some of them were secretaries to these trustees. They have been, yeah. Not some, yeah. They have been all the They have been. Honorable Zambia, kindly, honorable members, let's not open. Let them bring to us all that they have. So once they have, we'll start interrogating them. But for information, Chairman, without... Na nĩgũgĩtumũkĩte gĩcanjamana nĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thibitarĩ wa Mama Lucy gũkũ kaunti ya Nairobi na nĩ thutha wa arangĩri a thibitarĩ ũyũ gũkorwo magĩũkĩrĩra na kũguraria andĩki a mohoro arĩa maragĩkoretwo magĩkinyia mĩrũrũngano-inĩ ya aruti wĩra kana aruti wĩra a thibitarĩ ũyũ kũringana na aruti wĩra a thibitarĩ kana aruti wĩra aya na arĩa marakĩrũrũnganaga magĩtetia mĩcara yao maugĩte atĩ makoretwo matarĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thengia wa thirikari ya kaunti ĩno ya Nairobi gũkorwo ĩkĩrekereirie kĩgĩna kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi. Tumefanyia kazi hapa. Usijaribu kunichukua vitu. Wengine wanalala hapa hosi, watu wamefungiwa nyumba. So mpaka lini tutalia ndio gava itusikie ama ndio hosi tusikie? Yes, kwa majina mimi naitwa Peter. Pia mimi ningeomba mkubwa wetu, gavana wetu Sakaja asikie maneno tunalia. Hii ni uchungu sana tuko nayo kwa sababu sisi tunafanyia hospitali kazi au tumeletwa kama kampuni kufanya kazi kwa hospitali. Tunafikia challenges mingi hapa ndani.
Hapa hospitali kuna kazi ngumu, madamu tunashika, tuna nini, tuna make sure hospitali iko clean. Lakini sasa shida ni pesa hatupati. Miezi 4 hatuchalipo jamii. Hata kama ni wewe na watu tuko na familia, tuko na watoto shuleni. Hata kama ni wewe, kwani hauna uchungu? Hauna uchungu ya utu wa ile kusema jamii miezi 4 na tunaishi kwa nyumba za watu. Kuna shida mingi sana. Hii ni kitu inafaa itatuliwa na mwenye kampuni atafuta pesa alipie watu wao. Lakini gavana amefanya kazi na hospitali yetu inafanya kazi. Nginyanagia kaunti ya Kirinyaga na ati arimi kana thirikari ya kaunti ino ya Kirinyaga ni gitanyite gukorwo ikiagirithia urimi na makiria wa nyanya mwena kana kaunti-ini ino na ni mwerekera-ini wa waki wa giceceni kia iganda cia urimi kuringana na gavana wa kaunti ino niwe Anne Mumbi wa iguru ni akiugite ati kugerera mubango wa thirikari yake wa wezesha ni magiteithiriirie arimi kuma ikundi 69 ikorwo makiamukira uteithio uyu na kuria maikoretwo magiteithiririo gwaka greenhouses oro undu mwe na kwamukira mbegu na iria cietiragia maruru maingi migunda-ini. Kirinyaga niyo ikoragwo na nyanya iria nyingi muno makiria Kenya ng'ima na tukinyetie tani 65,000 tons. 65,000 tons ni ithu tukoretwo na bemwe Kenya na project ino ya wezesha ni tuteithĩtie arĩmi aingĩ a nyanya na tukongerera seedlings milioni 1 na ngiri 100 na tukahanda seedlings icio mugunda wigana eka 122 na tugakorwo ni tuongereire nyanya iria irakurio Kirinyaga na ngiri 11 wa kulima tukoretwo twikuo na tukoretwo tukirima nyanya makiria turavotire kulima wega ya turaheirwo teithio ni county government mwena uyu konie greenhouse technology mbega muno nundu ukurora guni controlled area kogu ni tumbaga gukuria mimera throughout the year ona rira gutina rira rega na tugakorwo tugisucceed usino ne tuteithĩtie ru ni rita ritu ria mbere kulima nyanya tukone bana ogwe bana na kuringana na turatarajia ni nyanya gukorwo ina maciaro maingi nino nturona Kirinyaga ni rathi na mbere kiongagirira nyanya iria irakuria ni tubangite gukorwo ni turaka factory ya guthia nyanya ici niguo nyanya iria itaragurwo iria tureta cia table ta ici turendia guku thoko-ini icio ingi igakorwo ni iratwarwo githii-ini igathondekwo ta tomato paste uguo kana product iria ingi thondekagwo na nyanya niguo tutigakorwo ati arimi aria marakuria nyanya ni marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makuritie ni undu wa thoko kwaga. Advantage ya ino technology tarute nene ndaitaga seed bend ya tiri katuge ndandikite ndakorwo na anake o baire bawira currently ndina andu makiria ma mugwanja na ucio ni urimi wa nyanya kuma kaunti ya Kirinyaga na tugukihoka ati ona undu uyu ni ukorwo ukiguna arimi na njira nene tugitigane na icio tukirongori riboti ngina ni ati mitaratara ya gukuria wendia wa magetha na makiria thoko-ini cia nanja wa bururi ni ikoretwo ikiambikwo na makiria kugerera kigomano kiria gitabaneirio kaunti-ini ya Uasin Gishu anyiti itemi matiganite makirehwo hamwe na makiria ari kwarira na kwaririria mitaratara iria ingiteithiriria na makiria kiharo kia ndege kia Eldoret ugikorwo gikinyita itemi hari ukuria une kuragikorirwo gukiyumiria kana gukiumbũka ati hindi ya gikaro kia magavana ati kiharo giki kia Eldoret gitigikoretwo gikiheana utungata uria kwagiriire na makiria hari gukinyaniria thoko kana magetha ma bururi gukorwo makiona thoko na nja ya bururi thengia wa bururi ugikorwo uri na thoko itaro-ini cia Asia oro ndumwe na Ruraya. That part of the gap with us. And, you know, even if you're living in there are so many different herbs and spices that you're able to grow. We are hoping one day here that we will be a model farm and we'll be able to get outgrowers from all around
and have small-scale farmers bring their produce to us, and then we give them a very, very good and competitive price as we take things from Eldoret International. Decidedly on the feasibility and the immense possibilities of rerouting our exports through Eldoret International Airport. Eldoret is more than just an airport. It's an untapped reservoir of opportunity. With proper investment and a forward-looking infrastructure plan, Eldoret can serve as an alternative hub. So this may be our answer to cutting costs and expediting our products' journey from farm to global tables. Move to Europe. And as a result of the same, there is need therefore for us to invest in cool logistics in the transport by sea. Tukihiuke nginya kaunti-ini ya Pokot ya ithũĩro na nĩ atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-ini ĩno ya Pokot no igĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria na nĩ kũrũmĩrĩra mwanake ũmwe na ũrĩa ũragĩkorirwo agĩtũngio ngero ya kũrathwo na kũrĩa arakĩrathirwo nĩ ekinaĩ na itoi ici cia mahiũ rĩrĩa arakĩrĩ ũrĩithia kana rĩrĩa aragĩthiaga na mbere na kũrĩithia mahiũ. Mwanake ũcio aragĩkorirwo akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Rũndua nĩ maabitha a ũgitĩri. Ndeto ĩrĩa ĩmenereirio nĩ aikari mwena ũyũ makĩhoya rĩu ũgitĩri gũkorwo ũkĩgacĩrithio na njĩra nene itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko ta ici. Exactly. Itakuwa ni mzuri. Hata mbele jana walienda ng'ombe kutoka huko mtoni kufika katikati akapika na Turkana. Sasa hiyo ni shida mingi sasa. Sisi hatuna wanaume sasa. Watoto wameisha kwa upande. Nilikuwa nasema ya kwamba hii jirani wetu ambayo wanakanyaga pande wanakuja kuwa watu innocent, watu ya gold, na sisi wa Pokot enyewe hatujawahi kukusa hata mtu mmoja, hata jirani wetu. Mimi kama mjumbe wao nataka niseme kwamba badala ya serikali kupitia vitengo ambao wametuma hapa kukuja kutusaidia tupate amani kati yetu na majirani wetu, hawa sasa ndio wanakuja kuleta uhasama. Na nataka niseme ya kwamba wale ambao wanakuja sehemu they must be reviewed whether pia hata akili zao ni timamu ama wengine wako na akili ambaye si sawa. Kwa sababu haiwezekani kwamba sasa unawekelea mtu, sisi tumekuwa hapa hatukusikia marisasi kipigwa, ule jamaa kupatikana chochote, tulikuwa tumepanga aende hospitali, alafu mwisho tunaambiwa sasa ako na kesi ya kujibu bila sababu yoyote, na akahamishwa kutoka hapa Kainuk anapelekwa Lokichar, mwisho tunasikia amepelekwa Lodwar, na alishikwa kwa upande wa Pokot, upande ya West Pokot. Ingewezekana ingetakana apelekwe kituo ya Marich, kwa sababu serikali ni moja. Kama kuna makosa apelekwe Marich, apelekwe Kapenguria, kuna kutini pale, ama hata hivyo apelekwe Kitale. Mbona apelekwe Lodwar? Mbona apelekwe Lokichar? Na hii si mara ya kwanza. So tunataka kusema kwamba sisi tungetaka kushirikiana na serikali kwa mambo ya amani, lakini kama hivyo tutafanya kazi namna hii, hatuwezi kubali. Nilipata habari ya kwamba kuna majangili wameingia hapo Kakongo na wamechukua mifugo ya watu. Na tumesikizana ya kwamba tusifanye vitu kama inasorota amani yetu. Nyinyi watu wa hapa mnakuwa soft spot tu ya watu, kwa sababu nyinyi hamwendi kushambulia mtu yote. Nyinyi ni watu mnafanya biashara zenu. Hata nanyi mwende Kainuk mfanye biashara zenu. Wale watu hakuna shida yote na mtu mwenye anafanya biashara. Yule ambaye ni mkora, huyo ni mkora. Serikali haiwezi kubaliana na mtu mkora. Na mnakumbuka wakati tulikuwa na nyinyi Amolem na tumekuwa na nyinyi kule Amasol, tumesikizana ya kwamba tafadhali tuondoe bunduki kwa barabara. Tuondoe wanyama wetu katika barabara. Tusije tukalisha wanyama kwenye barabara. Tuondoe wanyama wetu katika mashamba ya watu, ili mashamba tuweze kupalilia mashamba, tulime, tukavune chakula. Na tũgũkĩhoka atĩ aikari acio na makĩria kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ magĩkorwo makĩrorerwo na kũgacĩrithia. Gĩkiuga atĩ hau nĩho twagĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, kana ndĩragĩkorwo ngĩkĩririkania ũndũ wagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo nĩ amu tabarĩra ya ikinya gwa ikinya ĩrĩa tũkĩrehagĩra mũndũ gũtũti George Ngũgĩ tũkĩmũnanagia pasi ndĩrakĩona makĩharĩirie oro wega, koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo ningĩ ũgĩikare oro haha nĩ kĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, no mwaro ũcio ngũgĩkorwo ngĩkĩnengereria Mũrunakoti wa Mbui wa Njaũ nĩguo nake agĩkorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo, gĩthiĩ na mbere na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi.